Ndukaina Wima Fest. Ni ithu tugetorega tugwite. Atumirwo email ya kandarathi koguo. Wi thutha. Mweri mwe March. No wega kwihe maguta. Wega. No ru hathio hari igoro ri. Ndiratumiro email ndiraambia gwika warm up. Reke nguririkani karugano ka mundu itoe kana ni umwe witagwo Diamond. Yes. Ari hito milioni tuiguaga thate. No no ya musindo mambo yote. Tugakwira ikara ngari-ini haria New Lane atire haraingara wega. Tugugwita. Ya bebe bale. Wokerio ni riũa hau ngari-ini we. Batunia amoria iroto no irongerera. Very good. Kandarathi karakinyire ndirambirie. Ni marariha wega. Nora ni ndironire riu ni maroranirie ndirakimaheire rates. Marahete counter offer ndĩrame decline rĩu nire rũcinĩ nĩ magicokirie email kiuga ũguo ũrendaga nĩ tũgwĩtĩkĩra tondũ ũrametie kuma cigana itikwanĩrĩrwo tondũ tiwega gũcionia riũa citionagio riũa thũra mũmĩanĩrĩri ndĩkĩraga rĩu niĩ kĩndũ ndĩreka rĩu no gũtinda ngĩringa tizi ndonire wĩna rwerũ ndirakuonire tigitogo mundu kurumagira witagwo Jackie Warĩire. She has become a stockist. Aga stock Bishop JJ, aga stock T Master, aranyonie riu wina rweru na uramba kunywa juice. Yes riu ni ruriku uraina kwagirire rwitagwo ni woe haria ungikora taigirira reke guoere riu tani na Mwaura na ungi ni areko urugaga ni twakwendaga kuria giceceni mwari we Mwaura Mututho Junior the son ni ndamumenya Bosman na Rarima do na George Waweru na honokete haya riu ina twege buko kimwe twege cibao kare gatume kare kana gicibao kiacio twege cibao on the stage. This is New Rain Hotel Kenyatta Road. Wima Fest 2 Rogongo edition 2. Oh, give it up to the one and only Michael Njogua Wachira. Onini ni uriaga ukuru uya ngikorwo niwe ratumura kanua kanjira cokera introduction iyo reke turugame ngianirira uguo ingire uguo haya saiki ruga hanini Njogu kau ni guthukia Wima abangaina haya ndamu introduce rege. This is New Rain Hotel Kenyatta Road. Kenyatta Road. Wima Fest 2. Naido edition. Goni Wathoira Mendoira. Yeah, Goni Wathoira. Raya the Sheriff. Hey, Musarabu. But now give it up to the one and only Michael Njogua Wachira, aka Gegeshwa, aka Sabina Onini uriaga ukuru uya ngikorwo niwe ratumura kanua kanjira Joni nie ni ngwendete ndokario ngiri yakwa ndamenya ndatumaga maru gacokia me matume ufunda athemauga royo keinirei Menaka rokiri ya koi gere cia VIP. Ana meke korabo na wa munyoro. Atu mugano cio raira. Njogu wao. Wadreji coat. Siora siko. Amuzi. Ni ayo second chance. Atumia makauga ni mwana witu gwicierera. Wapi watu wa Mathera. You are one and only Kagoshi Master. Give it up. Andu horerai. Take it up. Keine. Kagoshi Master in the give it up with my face too.
Urio ni wiriagira no kadina magego oguo muhorere muri ucio ingire we wega ni mukuhorera ni twahorera Njogu niguo muini ni mwetikira kuhorera ni mukwenda Murimas Maestro ni twetikira director wa ICT ni gutuhene kio tukuoya Murimas Maestro aigirire Murima Maestro igirira ndikaigua inegene kundu guku Maestro mau ni moke ni sawa Tony Young uthikirie ciugo uririkane unini ni uriaga ukuru uyangi korwo niwe ratumura kanuo kanjira Joni nie ni ngwendete ndamenya ndatumaga maruo gacokia me matume na mbahaca iguru kandika ni thandira tetuhu ni woi haria ngingora ngendire kunjona ni wari na namba cia thimu ni ungiahuragira mwari wa maitu mwari Ndugu ni ungiamutumire oguo gitige kwigwatia ati nie ndiare muoneki seya mwini ucio sawa biu no ni murakaru ni atigirwo agikorwo cogothara mbibiti uguo akaba gwatura gecigwa hika wikendi atumaga marua macoka mari uria mauma aina gata mutigaire mwini sawa no ni murakaru ndetere wima first 60 ni acokio ringi aina imutoke Raila ni ahotire ani muthenya ucio ba tutakathira mohoro ari marimo Raila ni Juma wewe gwiciria yo ndo rabatara riri urabatara okiria gia Sabina asa reke tukinyie hau have a good day